Firigishani ya kung'ethanĩra na Aruna hakuhĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mbunge-inĩ ya Senate nĩ nyitithirio thing'a ũmũthĩ kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ kĩama gĩkĩ harĩ ũtongoria wa kĩũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maseneta Kipchumba Murkomen, Susan Kihika na Kithure Kindiki mahagũrwo kuma iturwa-inĩ ciao cia ũtongoria magĩkuruhanio na kwaga gũtĩa mũrũgamo na ũtongoria wa kĩama. We are going to be not very merciful when it comes to the discipline in the party. Mukano ũyũ wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Raphael Tuju ũkĩoneka kwerekerio gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto na arĩa makoretwo mamũrĩkĩtwo harĩ mogarũrũku mbunge-inĩ ya Senate magĩkuruhanio na kwaga gũtĩa wendi wa kĩama. Firigishani ĩno rĩu ĩgĩtanywo kwerekerio mbunge-inĩ ya bũrũri thutha wa gĩikaro kĩa mbunge na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwĩtio nĩ President Kenyatta. We will deal with those errant members. When it is members of parliament, we expect 100% fidelity to the contract that they signed with the party. They hanged on the goodwill of the party to get their positions. For them to now change tact midstream is nothing but betrayal of the party. Maya mokĩte o rĩrĩ maseneta atatũ a gũthukio na arĩa mang'athirie gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũrĩa wetĩtio nĩ President Kenyatta mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya kũmũrĩka mĩtugo ya kĩama kĩa Jubilee gwĩtetera gũkũ itua rĩa kana nĩ megũtunywo iturwa icio kana nĩ megũthiĩ na mbere gũtungata rĩtanyĩtwo thutha wa thikũ 14. Harĩ mogarũrũku mangĩ matabanĩtio, Jubilee nĩ yeheretie Seneta John Kinyua ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ũtambũrũkia wa mahinya na kũmũtũma kamĩtĩ-inĩ ya ICT. Samson Cherargei wa Nandi akeherio ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho na kĩhoto na gũtũmwo kamĩtĩ-inĩ ya mahinya. Mithika Linturi wa Meru akeherio ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya watho na kĩhoto ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũmũrĩka kĩgĩna kĩa mũingĩ. Gũkũ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo Kipchumba Murkomen amũrĩtwo kamĩtĩ-inĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya, na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa Speaker Kithure Kindiki akamũrwo kamĩtĩ-inĩ ya watho na kĩhoto. No tuamaheria thĩinĩ wa komiti ngũrani thĩinĩ wa Senate mũno makĩria andũ arĩa makoretwo makĩaga gũtĩa Uhuru wa Kenyatta, makĩaga gũtĩa President, acio nĩo twamba kweheria. We know that LAP is coming, and of course we have to attend that very, very sensitive and very important parliamentary group meeting. And as such, what I believe, as a party member, you have to attend the meeting and you should participate in the meeting, and also you should abide and obey whatever the decision taken in the meeting. Ciĩgiĩ ũtongoria wa kĩama, Tuju nĩ ahithũrĩtie gũtirĩ mogarũrũku megũtabanĩrio kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya kĩama na ĩrĩa ĩkoretwo ĩtuthũrĩte ndũgamano nene. Gũkũ akĩhithũria President Kenyatta nĩ atanyĩtwo gwĩtia gĩikaro gĩa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ ica-inĩ ikuhĩ. The next meeting can be any time from Thursday onwards. We will communicate to all members of the NEC. They'll all be invited. If anybody has got any objections to the actions that we've been taken so far, then they'll be able to raise them at that NEC meeting. Girifatara Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.